Nitatukira kwina andu mena ndiramenya kana ni drive yo yumite ku ya kwenda thirikari iria ikuo ikorwe kigwa, because at the end of the day na ni njithega ukuria mundu gwitwo His Excellency the President William Ruto akiswoyo in we were 9 trillion shillings in debt, kana twari na thitho wa trillion kenda atari aroya wa office. Mundu gwitwo William Ruto agituika sworn in twari na iria cietagwo syndicate loans iria cia machuite cia batie kwanjia kurihwo makiria ma loan ta 15 iria cia bataraga kurihwo. Mundu gwitwo William Ruto akioya kiria kindu gigwitwo presidency already ni twari na problem ya nyamu itagwo foreign reserve currencies. Thirikari ya previous yaingirite thiini wa foreign reserve bank ikaruta $2 billion nigetha ihe kindu gitagwo Kenya shillings fake status thiini wa money market. Miaka 6 mithiru organization yitagwo World Bank na organization yitagwo IMF ne makiusira bururi uyu gukorwo ni tureka kiria muthungu akaga prepping the Kenya shillings miaka 6 mithiru na makiuga ni we have overvalued our Kenya shillings by 25% kana gicunje kia 25 kia thogora wa Kenya shillings thiini wa money market kiari gia kuongererwo gitariho. And therefore riria thirikari ya William Ruto erokire na eroiga we will not prep the Kenya shillings anymore. Kenya shillings irageka kiria economists meka a dive tondu ni twatiga kugira tondu twathia tukaingera foreign reserve currency banki itu tukaruta mbeca tukaneana kwa money market iria inge tukaneana commercial bank nigetha Kenya shillings itu ithie gukorwo na ithie na mbe na gukorwo na a fake value. And therefore correction ya maundu mau twina thire turabatara kuriha tutirenda rucini turaroka tumeme-ini tutwo rucini ingĩ rona kwarokwo haha thirikari ino netige gukomba rucio, thirikari ino netige kuoya andu netige kuoya magoti kuma kuri andu, thirikari kerutaga mbia ciao ku, thirikari yonaga mbia na maundu mana. Wa mbere gwitia igoti kuma kwi its citizen, iyo niyo number 1 source of income for government. Source of income for government number 2 ikoragwo ikindu gitagwo kuoya loan concessions kana commercial loans kuma na gukomba ngombo ciina njoherera. Undu wa gatatu thirikari ni yonaga mbia kuma kwi andu metagwo donor funds kana mbeca iria muheagwo ni aratanyu kuma na kouja magoka makamwira ni tukumwikira ona nona ta riu bara cia gwitu iria we nyingi twahetwo ni thirikari ya Faranja kuma mwaka wa 2000 free of charge. Na wa kana ni kindu gitagwo investment portfolio tukagira kihumo wa Canada agoka karehe dora njeru guku. Na therefore nigetha number 1 kindu source ya namba 3 ya donor fund na source ya namba 4 ya investment yerute wira no muhaka ya inya investment yerute wira the economy must be stable nigetha nie nyume bururi witu njuke invest Kenya. Na nigetha hoyo donor fund no nginya wonie kindu gitagwo prudent management of your finances. Na hau niho iyo niyo argument iria tungikorwo nayo ni kana thirikari iria ikuo ri muhuthirire wayo wa mbeca ri ni ura inspire confidence either kuri andu aria marihaga igoti kana kuri andu aria moka gwika investment. That is a discussion we can have. No thirikari no muhaka irio ya igoti na no muhaka irikomba. Thank you. No gamuro makiria ndaigwete ni gukomba. No turiro hau ri ndenda tucoke makiria mere thutha kuga ati andu kuri andu mendaga thirikari ego. Uguo ni kuga ona igoti rirenda thirikari egwe ni kumira haria yogoma hindi iria yogoma. Namenya mushedo adu aria othe me thirikari makao mahetwo scripts kuma they are not allowed to think independently. No mushedo ndimwire inywe ni nyumurenda na thirikari ino igwe ni kuhenania uria ground njega na maundu memega. Thirikari irakirwa atiri ni wakiuga ni warehe housing levy mushedo na ni kurakoma nyumba. What is the impact kwa economy? Nwanyita tondu riri ona waiga andu 500 ri ari angi matire wira na niko twegatire kiosk mentality eno ya thirikari eno ri ni rathie coketie andu thutha ati kwena mundu thomete nginya degree no ndangi explode angikorwo innovator niki thirikari ndira allow
conversations ira atiriri mo graduate muigire mujengo ore akoragwo wira wake ni wa mujengo aguthie ku. Are you getting my point? Kogo short term mentality kugate ni wakiona kindu 500 ni wariho kire wariho project yo yathirari gugucoka bado unemployment na ni kindu mugaga tutirenda nyumba cia gukoma turenda nyumba cia twenda guke industries turute wira isitoshe andu a thirikari supporters makiuga kwina thiri nake control of budget akiuga atiriri thiri uyu ri darao place in a project maina ngwire thiri ungikorwo wikiritwo specific project ni kuri return on investment atia oko ni engineers oko ni bara yakagwo engineers sure ni magutinio income tax kabuni cio ko ni cia thimiti kana kagoto kana whatever ria magu supply ra bareyo ni magatinio VAT kana corporate tax you get so besha icio ri ni cigathie kuri hathire tondu investment ya thiri ucio ni ronekana on the ground control of budget araugire gutire ngakiuga thirikari eno ri ndegethie ikagere andu acio moire thiri kana magitwire ona ithu ni twakireire icio cirero ni control of budget niko turahinyiriria mu Kenya my argument is thiri uyu mu Kenya rero gutire undu muteithitie gutire project ronekana ni mabe mathie makoria ria moire besha kana methuthirio na corona ni moire macokie bia ordinary Kenya ni araumia maina kwirwa ati thirikari gukomba kinaki ni uronire bado last week Central Bank Facebook yao ni maretetie treasury bills na treasury bonds na no maraura ingawajereria standard chartered era withdrawire na erate 52% ya portfolio yao kuma isi bonds cia thirikari ni kuragire na alarm andu marauga angikorwo bengi teyo no ite 52% of investment kumaanisha the economy is not doing well kuko mushedo kugate kwina andu mahuraga ithuo na president newe wagire kuona ni ithu turamwira ma ona ndio cio wandikaga niekaga wega muno kumwira on his face ginya on X tudironekana mushedo mathire kuonia president maundu mesawa president akenda koragwo guku oka gucenjia nguo agithiaga kogo ndaramenya the reality on the ground kogo hado mukituge ni muge turahura thirikari mucendo ri mutike mwire moria kurathi nigetha tucokererie mucendo no ureke tuikare subject ine tutigakorwo twihuhi-ini tugukorwo hau huhi-ini ucio tutegukikorwo tukihura rucini tondu riu icio cia kuga president ndaikaraga guku icio ni huhi iria ndaikaraga na tutinoka arathiite ku no wega tugithira mbere na kwaria na Justina Wamai na mucendo iguru rigi uria maundu maikarite igoti muthenya wa ira ya kuriregetu uhoro wigie mbeca cia nyumba 1.5 iria andu makoretwo makirengwo thini wa mishara yao na uhoro wigie mutaratara wa manyumba ni na muthutukanio na kunengerwo thiko 45 makirwo makirunga ndeto ino nigetha ikorwo kiroro ria ithio ria agirwo korwo igithie uhoro wigie mbeca ciringi gukorwo ati githairirwo muno na niguetete okay ne tugukorwo na hau no nigwamba gukunekeria ndina kio kana gukwirira na nigetha ugerie munyaka waku na nigukorwo gikunengereria ciringi 100 kana 300 njira ni huthu muno makirio gutengera ro thimu-ini yaku hari ya M-Pesa pay bill number ni 137171 account ni morega kigo ke utume 99 na nigetha ukorwo kihotanira ciringi 300 100 kana bonathi ya 10,000 thimu-ini yaku pay bill 137171 account name warige kiugo ikei utume ciringi 99 tu korwo ina kanya kega ga kwihotanira ciringi 300 kana 100 kana bonathi ya 10,000 na urero hawe na mbeca ta icio no ukorwo gika kindu gitagwo investment kana kuigithia ni tondu urugari ni uri mbeca ni ire ko urugari no gakiambia kuria neko ingiona kanya mwingi tagakwa ndira kunyithania na username investment aria maragwitira Serenity Springs kole mwana wa Lenet ni project kundu gukurite muno makiria ndagika 20 tu kuma na Ikuru town na hutitie flyarami ya guthie Nakuru All Kalao na 1 km na ni kilomita 3 kuma Nakuru International Airport. Serenity Springs Lenet kundu guthaka gwa kirathi netanyitwo gukorwo ri control residential estate na hakuhi na mathukuru mathibitari na estate cia kiriu. Oho Serenity Springs Lenet nikoro kwega muno gwa gwaka mucie waku wa guikara na ukiri mucie wa Nyaikuru wihike wigire na broti thini wa Serenity Springs Lenet ukenere uthaka na ukaru wa Nyaikuru ni tondu uhoro makiria no wega ngumanyithia ati thogora wa broti ino ndi cia thogora wa gutumura nga
ni milioni 1,499 no weekend deposit ya 150 icio ingĩ kwa ihinda rĩa thikũ 30 na ningĩ no ũrĩhio kahora na installment ũkanengererio ihinda rĩa mwaka mũgima. Oho kwĩna commercial plot koguo gũthi gũciona na nĩgetha wĩthurĩre noro mũthenya wa Jumatano na Jumamothi na gũtirĩ na marĩhi. Kũbook ũgware kiugo SMS kuri kana kiugo mũgũnda kuri namba 2321 arĩga kiugo mũgũnda kuri 2321 nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩandĩkithia na no makinyĩre na namba icio cia thimũ na nĩgetha mũkorwo mũgĩkĩaranĩria 0725 oya korwo kĩgĩrana kamuci haha mwena wa Nyaikuru tũgĩcokereria tuthie na mbere na ndereti mũcendo gũkoragwo atĩa wa mbere huhi icio cikoragwo na gũkũ taũni irĩ kũrĩ icio cianga president ndaikaraga gũkũ we cannot come in them ndingĩkiuma mũciĩ rũcinĩ tene nĩgetha njoke to engage na huhi icio taugo ũrĩa ũkwenda tũkire kwaria ũhoro wa maũndũ marĩa mara affect Mũkenya na huhi of course is not one of them. One, the truth of the matter is maroni mau ũraigua mũndũ kuguo controller of budget arari ũhoro wamo ti maroni marĩa moetwo nĩ thirikari ĩno nĩ maroni marĩa moetwo in the previous government. Kwa mũhano ta rĩu harĩa tũrũgamĩte ũmũthĩ twĩna $8 billion iria tũnĩte bũrũri wĩtagwo wa China, which is around 21% of all our external loans. Of course mbeca iria nyingĩ tũgĩkombete kuma kwĩ IMF na World Bank. Now we have to restructure our loans because at the end of the day oguo raigua mũndũ gwĩtwo kĩumo tũtingĩ taxi Mũkenya makĩria ma harĩa taxetwo mũthĩ tu. We can't. And that also means it is either to choose tũgĩcoka to taxi Mũkenya kana tũthi tũgakombe. Those are the two options this government has. Na ndĩrakwĩra ũguo ngĩmenyaga that in the last 2 years economy 13 cia Africa nĩ igwĩte nĩ tondũ wa kĩndũ gĩtagwo mathirĩ na nĩ tondũ wa kũrega gwĩka kĩndũ gĩtagwo restructuring. Na at the end of the day no nginya ta Kenya tũtuĩke honest with ourselves. Thirikari ĩno tondũ nĩwe rakĩreceive bashment ya maũndũ marĩa mahapenete rĩ nĩ njĩrĩga kũthikĩrĩria Justina ngwĩciria no haha aikiuga thirikari ĩno ũrĩa kombete hakuhĩ tiririoni ĩmwe ĩno rĩu ĩkuo twambe tũiguithania atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo nĩ hakuhĩ kana nĩ let me tell you that is mau nĩ maheni na it's a lie, it's an open lie tondũ kĩndũ gĩtagwo ũthondeki wa budget ĩnĩ yothe ya mwaka wanjagia mweri wa January when andũ metagwo treasury manjagia go prepare kĩndũ gĩtagwo budget estimates mweri wa ĩrĩ ikarehwo mbunge na ikanjia kwarĩrĩrio kuma mweri wa ĩrĩ nginya the final budget statement ĩgathomwo thĩinĩ wa mbunge ĩrĩa ĩhetũkĩtio nĩ mbunge na procedure. What is the purpose of doing that? Thirikari yũkaga ĩkoiga atĩrĩrĩ tũkũngania tũra project kũngania mbeca cigana ũna na tũgũkorwo na deficit ya bilioni 500 na bilioni 400 nĩ gũkomba tũgũkomba na tũgũkomba kũna na twarĩtie na ng'ania nĩgetha atũkombere na tũrenda mbunge ĩtũhetũkĩrie budget estimates nĩgetha tũhe hinya na ũhoti wa gũthiĩ gũkomba ngombo icio already tũithiĩte tũkaiguithania na institutions iria iratũne kĩndũ gĩgwĩtwo mbia. Kĩndũ gĩtagwo financial year ya 2022-2023 tondũ nĩwe kuĩte mbũritatha ya mbeca icio irerwo thirikari ya William Ruto nĩ ĩkuĩte na nĩ ĩkombete. Ũkombi wa mbeca cia mwaka wa thirikari wa 2022-2023 warĩrĩirio no kahetũkio no gatuĩka watho mbunge tũtarĩ tweka gĩthurano tũiguithania ũguo na mbeca icio cirerwo nĩ ikombetwo already kũrĩa ciakombagwo kwa iguithanĩtio na gũkekanĩrĩrwo ngirimiti mbere ya kũhetũkia kĩndũ gĩtagwo financial statement ya 2022-2023. Na in fact thĩinĩ wa mwaka wa 2022-2023 we bridged the gap harĩ mbeca iria cia expectagwo gũkombwo milioni 600 over 600 billion, I think 640 billion
iria ciabatarĩte gũkombwo nĩgetha finance 2022-2023 budget nĩ twahotire minimize handũ ha gũkomba bilioni 600 twakombire bilioni 400 na therefore mũndũ agĩũka kuga atĩ thirikari ĩno nĩ ĩkombete ambe amenye the formula ya gwĩkĩra mbeca cia thirikari mwaka wa 2022-2023 yahetũkĩtio na ya proposetwo na ĩgekanĩrwo ngirimiti na waziri wĩtagwo Ekuru Yetani. Kĩrĩa tũrabatara kũrania ũmũthĩ rĩ, budget ya 2023-2024 ĩrĩa rĩu mũndũ wĩtagwo Professor Ndung'u nĩ in charge rĩ, aproposete gũkomba kĩ na akomba kĩ nĩgetha ageke atĩa na arenda kũrĩha atĩa na interest ĩrĩa akuĩte nĩ ĩrĩkũ. Akorwo nĩ twagio from a point of being honest with each other. Tũtige kũhitha mĩtwe itũ. Tatiga Justina, nĩ tũkumĩrĩre mwaka ũrĩa thirikari ĩraninire tondũ yaingĩrire mweri wa kenda kana tũkumĩrĩre mwaka ũcio wothe mbeca icio twina kĩndũ 1.4 around there iria kuma hĩndĩ ya thirikari ya Kenya Kwanza hĩndĩ ya ingĩria wathani-inĩ nginya rĩu ũmũthĩ tũraria. No Mũcendo arauga mwaka ũcio wa mbere ndwarĩ witũ no harĩa twanyitĩrĩire thirikari. Mũcendo araria two different things na nyambie njuge hicio arauga atĩ Travels president akoragwo kuo ihũthĩrĩte 1.3 billion in mwaka ũcio athiĩte. Koguo umenye we ũkĩona nĩ huhi eterera kwĩna ordinary maina ndona Mũcendo rĩ ithe ndikiraga kĩaria ndambia thikĩrĩrie no it's not being emotional tari emotional ukiuga nĩ tũhũthĩrĩte 1.3 billion nĩ ũbatiĩ ũtwĩre ahũthĩra 1.3 billion na athiĩ njarĩ acoketie kĩ tũtikionete atĩrĩrĩ maina those are two different things. Budget nĩ ma nĩ yahĩtũkĩtio nĩ thirikari ĩrĩa ĩngĩ yarĩ no aria mara spend budget appropriation ni thirikari ya Kenya Kwanza nio magĩrĩirwo kũmenya atĩ na president mwenyewe ndio gĩtati we are going to cut spending ĩgĩcoka kũrorwo rĩ marahũthĩra mbeca ũrĩa makwenda bara travel ũrĩa makwenda nginya Kenya yenyewe magaiga atĩrĩrĩ mũratwĩra twĩnyitie mũthiori na inyuĩ mũtirenyitia ngauga atĩrĩ arĩa nĩ makĩhĩtũkĩtie na no sawa onakorwo mararĩ na thana ithuĩ rĩ thirikari ĩrĩa ĩngĩ yakĩrĩ na budget ya 3 trillion aya marokire kwĩ 3.9 hakuhĩ 4 trillion koguo rĩ we athi marongerera expenses ingĩ nĩkĩ magĩratworia atĩrĩrĩ we having a zero budget atia keria kĩarĩ ĩra collect ĩyo nĩyo we are working within our means kana we are living within our means no gũka gũtwĩra atĩ arĩa angĩ nĩo mekĩrĩte budget nĩ tũ agree no spending ĩrahũthĩrwo nĩ thirikari yao. Koguo Mũcendo rĩ na emotions yake na gũtetera thirikari rĩ some of us are independent thinkers tũtikuagĩrwo hakiri Mũcendo tũrauga on the ground ordinary Kenyan nĩaraiga atĩrĩrĩ mũrauga budget yake ya hĩndĩ ĩrĩa ĩngĩ no inyuĩ mũroya housing levy nĩ thirikari ĩrĩa ĩngĩ ĩroya where are you collecting housing levy agĩkomũrĩga mũtirarutithia budget ya nyukiria where are you collecting petroleum fuel levy indo icio ciothe. Koguo Mũcendo understand the ordinary Kenya nĩyo ũrarĩha taxes na tũtirarega thirikari ĩcollectaga revenue thirikari yoyaga mathirĩ na no maugĩte tũtigũcoka kuoya mathirĩ no Akenya makiuga atĩrĩ okorwo mũtiroya rĩ spend mbeca na priorities. What are the priorities on the ground? Travel icio mũrakiuga nĩ aragĩthiĩ rĩ nĩkĩ tũrona on the ground tũrarora nginya stock exchange itũ gũtirĩ investor woka atĩ tũkĩone hena ũndũ ũrathiĩ na mbere mwathi mahingũra special economic zones kana mwasi launch rĩ he ũndũ ũrathiĩ na mbere andũ a Laikipia no mararĩra atĩ waru ciao rĩ nĩ irabuthĩra mũgũnda because there is no value addition ona mũngiuga mũheo time the fact remains gũtirĩ impact on the ground na hau nĩho nyendaga ateti mauge tondũ Mũcendo ha igũrũ rĩ ona maica me sawa no ũrĩa wĩ mũciĩ ordinary Kenyan nĩ ararigwo kũ relate policies ici mũranjĩra na niĩ ndĩ mũciĩ rĩ January no ngarĩha bithi tondũ thirikari ĩraigire capitation yake nyihio aya me university enyewe nginya TVETs allocation ĩrĩa yerĩtwo atĩ mwana arĩhe mbeca ici thirikari ĩheane scholarship itikĩrĩ ciakinya. Koguo kwĩna maũndũ maingĩ mũno mena mismatch ona Mũcendo akĩgeria gũtetera ũkĩmenyaga andũ on the ground marauga they are not feeling the impact ya thirikari na mbeca nĩ irahũthĩrwo. Mũcendo tũkĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ na nĩwaugaga mbeca ici ciahĩtũkirio financial year ĩyo ĩngĩ hĩndĩ ya thirikari Kenya Kwanza ĩtwoete wathani nonete iratuĩkire iro effect thĩinĩ wa thirikari ĩyo mũrathiĩ thĩinĩ wayo noguo angĩkorwo ndakombaga trillion ĩmwe na niĩ ndirĩ ho na trillion ĩmwe nĩ yaingĩra no nginya ngĩonanie nĩ atĩa ndagĩka nayo nĩ tondũ yoka hĩndĩ ĩyo thĩinĩ wa wathani na then ũhoro wĩgiĩ ũhoro wĩgiĩ magoti maya mararengwo hĩndĩ ĩrĩa rĩu andũ tũkwenda kuona nĩkĩ kĩreka thĩinĩ wa ground tũkwenda kuona 1.4 kana 1 point something trillion nĩ atĩa ciĩkĩte thĩinĩ wa ground
ti kwirwo ati ni maroni maria makombetwo na no ithuĩ tũrahũthĩra maroni macio. Wa mbere mũndũ gwĩtwo Kĩhumo oguo ndaiga, when you argue with fact and numbers. Justina nĩ ahutia ũhoro wa capital market na tũtanarĩkia studio njitikire nĩ tũkũhutia ũcio nĩgetha ndĩmuonie numbers cia capital market in the previous 2 years na numbers cia capital market ũmũthĩ nĩgetha tũgatigaga gũkahũhi radio-inĩ na TV-inĩ na kwaria things that are not founded. Point number 2 nĩ atĩ hena maũndũ merĩ haha mũndũ gwĩtwo Kĩhumo. Hena thirikari ĩrabatara gwĩka development project ĩrĩa rĩu ĩho ya Kenya Kwanza. Na hena thirikari ĩrabatara kũrĩhĩra thirĩ wa mĩaka 6 wa development project iria ciekirwo nĩ thirikari ya Uhuru, ciothe ciekirwo na thirĩ. Wenda kũhutia yothe project yothe ũkwenda kũhutia capital project yekirwo nĩ thirikari ya Uhuru ĩmũguo gũtirĩ ũmũthĩ tarĩ thirĩ. Ũguo ruto roya thirĩ arĩhe thirĩ. This is the point na hau nĩho tũtarenda kwĩrana. Aroya thirĩ arĩhe thirĩ. Nyamũ ciĩtagwo syndicate loans cia gwĩka capital development iria ciothe maximum cioirwo nĩ thirikari ya Uhuru wa Kenyatta nĩ hĩndĩ cianjĩtie kũhĩa cianjie kũrĩhwo. Ĩyo nĩ Eurobond. Tũrendwo tũrĩhe 300 and something billion kĩndũ 360 by December mweri ũyũ tũraingĩra. Thirĩ ũrĩa tuoyete kũrĩa gũgwĩtwo China Exim Bank wa gũka gwaka mabara nĩ tũrendwo twanjie kũrĩha tondũ nĩ ũmachuĩte. Thirĩ ũrĩa tuoire o kũu China wa gũka kwanjia gwaka SGR nĩ wĩkĩte kĩndũ gĩtagwo maturing. Mbeca iria cio tuoyete kuma kwa andũ metagwo Africa Exim Bank nĩ ũmachuĩte nĩ ũrenda kwanjia kũrĩhwo. Thirĩ twĩrĩga kuoya kũndũ gwĩtagwo Africa Development Bank nĩ ũmachuĩte mũndũ gwĩtwo Kĩhumo nĩ ũrenda kwanjia kũrĩhwo. Thirĩ twĩnaguo kwa IMF ũmachuĩte nĩ ũrenda kũrĩhwo. Thirĩ twĩnaguo kwa andũ metagwo World Bank nĩ ũrenda kwanjia kũrĩhwo. In fact, kwa thirikari no thirĩ. You see at the end of the day Kĩhumo, those are the challenges. Tũranjia Justina arenda kwanjia kuga ũrĩa thirikari ĩyo ĩngĩ yarĩ lenient. That previous government project iria ciothe ĩkĩte including expressway ĩno ĩ haha nja ciekĩtwo na kĩndũ gĩtagwo thirĩ. And maturity period irakoranĩrĩirie atĩa. So this government has to balance thĩinĩ wa kwamba kũrĩha mathirĩ ma project icio andũ arĩa masapotaga thirikari ĩyo matindaga magĩtũinĩra thirikari ya Uhuru yekire. And it is all right because it is the government. Thirikari ĩragwo guka witũ anjĩra thirikari ĩtũraĩ kahĩ. Thirĩ ũcio woirwo nĩ thirikari ya Uhuru nĩ thirĩ wa thirikari ya Kenya regardless of who is the president. Ũguo mũndũ wĩtagwo president kana mbeca icio nĩ ciahũthĩrirwo wega kana itiahũthĩrirwo no mũhaka irĩhwo. Nĩ tũrabatara kwanjia kũrĩha mbeca 22.2 billion tũrakire nacio haha Western bypass kuma haha Rwaka gũthiĩ nginya handũ hetagwo Gĩtarũ na nĩ njĩga gũkwĩra kilomita 19 cia bara ciakirwo na billion 22. Ũguo bara tũramĩakaga na billion 1 na kĩndũ turuma kĩndũ, which is very wrong tondũ nginya nyamũ ciĩtagwo service line nĩ ciarĩirwo. So whether kana mbeca iria twakombire nĩ ciahũthĩrirwo wega kana itiahũthĩrirwo wega, ihinda rĩa gũcirĩha nĩ ikinyu na no mũhaka twanjie kũrĩha. Ngũhe kaũndũ Justina atarenda gũkwĩra, mbeca iria ciothe tuoyaga cia magoti Kĩhumo ithiaga thĩinĩ wa account ĩkoragwo treasury ĩtagwo consolidated funds account, na mathirĩ marĩa mothe external concession kĩndũ cigwĩtwo syndicate loans ciothe irĩhagwo kuma nyamũ ĩtagwo consolidated funds account. Na consolidated funds account ĩgĩthiĩ kũrutwo mbia cia kũrĩha thirĩ yambaga kũrutwo mbeca iria ciĩtagwo cia njoherera. When you are paying your external loans wambaga kũrĩha kĩndũ gĩtagwo interest. Warĩkia kũrĩha interest ũgacoka ũkarĩha kĩndũ gĩtagwo the principal amount. Mbeca iria rĩu wakombeirwo ũgakĩrĩha part yacio. Number 3 ũgacoka hau rĩu nĩguo warĩkia kũrĩha interest na warĩha loan nĩguo wanjagia gwetha mbia ciĩtagwo cia development iria nĩgetha ũthiĩ ũgeka project. Na therefore tũtingĩhinga maitho atĩ tuge tũtikwaria ũhoro wa thirikari ĩyo ĩngĩ. Na hĩndĩ ĩrĩa tũranjia kũrutithia magoti maitũ wĩra, kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa kĩambaga kweherio magoti-inĩ maitũ nĩ interest ya maroni
na principal amount ya maroni macio. Development is vote number 3 out of the consolidated funds account. Okay, so akiuga pesa nirahuthirwo uru ri ambe atwire atiriri ne na namba. Nino mwakocio muthiru to ndaigwa tauga wa meta Eurobond eno ramachua ogwa ne Eurobond Eurobond niyo ya mbere kana hena mathiri mangi thirikari. We have so many loans. Yes, exactly. Nirihite mathiri mangi akiriguo na ni hodira Justina kwiri atiriri mbeca icio roiga ni tunganitie kwi wa Kenya ri ni mbeca cigana ithiete kuriha interest na maroni na ni mbia cigana ciokite kwi development. No giatu Justina ni tondu wenu akiriguo warehe icio yo ndukieto clarify. The point is her argument is not and void if she does not have numbers. Emotion eno ya Mushedo. It is not an emotion. Number 2. No, you have to be very objective. Hair fashion. Agitwara subject yake. Hair fashion ni gwenda umenye. Mike yaku ndira araruta ira. Leke just na beari. Ya geto clarify ile tondu ni thirikari ni. No doria wihone atiri. Ugira care we collected averagely 2.1 na thire marakiuga ni urakiriho wa 1.8 trillion. Koguo thirikari eno ri okorwo ni ratuheaga zero budget ri etari na deficit kana kiri magirakihulagira 3.3 billion tukirore uguo tugeria gutinya cost citu na isitoshe Maina ni araiga he mbeca ciareirwo ni aretikiranga iriku iritwo ngoria ni undu for purposes of accountability Maina niketha next time ona Mukenya uri ugaciarwo 20 years from today akamenyaga indo cia muingi ni heo giteo Maina ni magiathie after those people tondu angikorwo thire woyaga uteithie a Kenya othe ona bareyo ni rateithie Mukenya kuri ariri na ndo ateithirie ri kana service line ciareirwo ri marega guthie after andu acio niki tondu hau niho turakiuga atiriri ona Mukenya ni muragetwo overtax ni turakiriha thiri isitoshe Maina toithie Kenya the whole world ati twina thiri ni wanire Zambia mathire makiyaririria tondu ni mamenyire economic situation yao no president witori ni akire na confidence akiuga ni turariha no ni rona ria economy ethiete uru ngoria tondu aya makeanaga mathire ti machine ni anduri kai hatari na latitude ya gukithi kwiyaririria kana ni show off ni tukuhotana ni turaremo. So my argument is that ona tukiugaga kwina thiri agikorwo he mbeca cihuthiritwo uru Maina ni thigirwo. Number 2 thirikari eno netige guikara maisha maiguru muno ni marore priority spending ni marore ni kekera affect Mukenya umuthi teachers ona head teachers mena thina mwingi muno maroiga ati onoria maheagwo kiria disbursement of funds thukuru is not effective tondu na mabuku matirarehero maria metetie na hindi ya matiangi kwari ni kurorwo kuria mbeca irorira basi nigetha riri ona thiri ukirehagwo ri gutiri andu angi marari indo ciene tau ni ithu akenya ni ithu turekwa ate turigiriro murigo. Ndenda tuthie thini wa gatheti ya People Day kana tathika namba 15 Mushedo iguru rigi kindu kiretwo orogie ciringi ni tondu he andu kwite no guthairirwe kuretwo igithairirwo. Yes. Tukahenania ciringi tu ni njega na ti njega. Yes. Thaici thini wa karatathika namba 15. Yes. Turero uria ciringi itu itete ukirigithania na dola itete na 23%. Yes. Iguru ria uguo ri aya igate na euro na 33%, igate na to compared na Uganda itete na 21%, to compare na Tanzania tutete na 12%. Na watira te tukiriha mathiri ri kindu kia mbere kuriha ni interest. Yes. Tukiriha interest citu ni tondu uria ciringi thiete turariha mbeca nyingi. Then yes. Turaga kwagite gwikwa andu niki ciringiro na kaitha iro tabonyite tondu nginya twabe twikire te tondero ndakone ni ndagika ingicio twabe twikirie na nigetha tugicokereria atuthi na mbere na direct ino na ngioka nigukunegereria mbeca ciringi 300 kuhitukira M-Pesa paybill number 137171 arega kiugo K wikire ciringi 99 nigetha wihotanire kimathika kia 1,300 kana bonus ya ciringi 10,000 turacoka tugathikura. Oh yeah. Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire ginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na